thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
gocwo muno Ngai witũ aroheo ũgoci. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda na hinya na ũnene wa Ngai, na niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndatinda na thayũ wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa atinda amenyereire ngoro yakwa na meciria makwa, na ngamenya nawe nĩ watinda wĩ mũmenyerere na nĩ watinda wĩna thayũ ũcio wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. We tũranyitanĩra nawe mahũa-inĩ, we tũranyitanĩra nawe ũtungata-inĩ ũyũ, we wĩtĩtwo nĩ Ngai, niĩ ngetwo nĩ Ngai. Reke tũkorwo tũrĩ hamwe ta kĩgongona gĩa Theophilus TV online na ta kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Akorwo ndirĩ na ũgĩ, Ngai witũ ũhe ũgĩ. Wakorwo ndũrĩ na ũgĩ, Ngai witũ akũhe ũgĩ. Akorwo ndirĩ na ũmenyo, Ngai ĩtĩkĩra ũhe ũmenyo. Wakorwo ndũrĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre ũheo ũmenyo nĩ Ngai. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ Ngai witũ ndehĩngĩcaga na Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni, na Ngai nĩ egocithagia gĩka wega na gĩka ũru. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩigua, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka, tũkoretwo tũkĩmeka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ona ti ũgĩ witũ, ona ti ũmenyo witũ, nĩ hinya wa Ngai. Na hinya ũyũ wa Ngai nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene. No ti kuga atĩ ndũgũkũgerithĩria ruo-inĩ no ũhotane, ndũgũkũgerithĩria thĩna-inĩ no ũhotane, na ti kuga atĩ ndũgũkũruta thĩna-inĩ, na ti kuga atĩ woima thĩna-inĩ magerio nĩ mathira, ti kuga atĩ woima magerio-inĩ atĩ rũciũ ndũkagerio. Nĩ ũkũgerio no nĩ ũkũhotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, mwĩ karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai andekereirie haha, oĩ nĩ ngũkinyia ndũmĩrĩri yake, oĩ nĩ ngũkinyia kiugo gĩake, noĩ nĩ ngwaria mũgambo wake. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngagoca Ngai wa Isiraeli na ngambararia Ngai ũyũ. Nĩ wega kwĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Ndĩrenda tũingĩre rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, ũkenani ũrĩa ũgeragio na akahotana, nĩgetha tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ ma kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha tũhũrĩrwo thimũ tũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa ũrĩ, na nĩgetha twahũrĩrwo thimũ ũtũhoithĩrie, ũtũrathime, nĩ tondũ kwa gũkorwo nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, warĩrie ngoro ĩno yakwa, warĩrie meciria maya makwa, warĩrie nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ũguo mwĩ karibu sana. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211 Theophilus TV online. Na Ngai akũrathime ũkĩhũra nĩgetha ũtũhoithĩrie, na nĩgetha ũtũrathime moko-inĩ ma Ngai, na nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai wonekane. Wakorwo Ngai nĩ akwĩhokeire kũhoera kĩgongona gĩkĩ, na wakorwo Ngai nĩ akwĩhokeire kũhoera ngoro ĩno ona meciria maya, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ harĩ thimũ ĩraingĩra. Na
nĩ wega mũno rwĩmbo rũroiga gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na magerio nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ a Ngai gũgĩgatuka gũgĩgakĩa, magerio nĩ maingĩ, no gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, menyerera ndũkae kwaria, tondũ waigua ũhoro ũkĩaria wahota kwĩhia wĩ mũrakaru. Ũguo nĩ wega kwamba gũkira, na nĩ wega gweterera mũgambo wa Ngai, na nĩ wega gweterera kiugo kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, nĩonaga hinya wa Ngai. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, nĩonaga hinya na akona guoko kwa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Kwa gũkorwo ndigaine, gũkorwo ngĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku, no Ngai akũrathime, na Ngai agwĩke wega, na Ngai ũyũ akũhotanĩre. Kwa gũkorwo ndikinyanĩrĩtie ithimi, no Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai ũyũ akũririkane maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ njetereire kũigua kana nĩ harĩ mũndũ ũgũteithio gũtũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ arengeka, Ngai arokĩgocwo mũno, no ũthiĩ na mbere na kũgeria kũhũra, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211, nĩ namba ya mahoya, na tũramĩhũthĩra WhatsApp, no ihinda nĩ rĩgũkinya hũthĩke na njĩra cia mĩthemba yo. Ona wahũra namba ya kawaida na wahũra kĩrĩa, maũndũ macio mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Na tondũ hatirĩ mũndũ ũkĩhũrĩte thimũ na nĩ ngũheanĩte that chance, rekei tũhoe. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ngai wĩ mũigua tha na nĩ ũrĩ hinya waku. Ndingĩhota gũtaũkwo na ndingĩhota kũmenya gĩtũmi kĩa ũthure, ndingĩhota kũmenya kana gũtaũkwo gĩtũmi kĩa ũnjĩte, ndingĩhota kũmenya kana ndaũkwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũnjĩhokere ngorwo ndĩ mathabahu-inĩ ĩno, no we Ngai nĩ ũĩ. We Ngai nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩaria kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, na ngakũgoca mũno we Ngai wa Isiraeli, na ngagũkumia mũno we ũtahotagwo nĩ mbara. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. O we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũhotanĩte mbara na ũrĩkĩtie wĩra. Ndahoya ũhe Roho Mũtheru na ndongorie na ndeithie na menyerere. Ndaya gũkorwo ndĩciragia ndĩ mũndũ kũrĩ, no gũtirĩ mũndũ kũrĩ, no ndirĩ mũndũ kũrĩ. Ndaya gũkorwo ndĩciragia ndĩ mũndũ mũũgĩ, no ndirĩ mũndũ mũũgĩ. Ndaya gũkorwo ndĩciragia ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, no nĩ thengio Mwathani, tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũheanaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa Isiraeli, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa ũthingu, we Ngai wa ũtheru. Nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Nĩwe ũĩ ruo rũrĩa andũ aya mena ruo na mathĩna marĩa marĩ namo. Nĩwe ũĩ ũrĩa meciria mao mateng'erete na ũrĩa meciria makwa mateng'erete. Nĩwe ũĩ mwĩrĩ wakwa ũhiũhĩte atĩa na ũgakanwo nĩ mwaki, nĩ tondũ arĩa marĩ ũru na niĩ mathingatanĩte na niĩ o makano-inĩ makwa. No nĩ ngũkũgoca Ngai wa igũrũ na ngagũtĩĩa na ngagũkumia, tondũ we wanjĩtire ũĩ nĩ ndĩ wathe ta ũrĩa wetire Musa, wanyamũrire ũĩ nĩ ndĩ wonje o ta ũrĩa wanamũra andũ aku a tene, wanyamũrire ũĩ ndiũĩ no nĩ ũmenyithagia kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ngwenda kuona hinya na ũnene waku. Nĩ ngwenda kuona hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ ngwenda gũkũigua na matũ makwa merĩ nĩgetha ngũtaũkwo na ngũmenye. Nĩ ngwenda gũkuona na maitho maya makwa merĩ nĩgetha nyone maũndũ marĩa me hitho-inĩ mahithĩtwo nĩ ndaimono. Nĩ ngwenda gũkuona Mwathani, nĩ tondũ nĩ ngwenda gũtwarana hamwe nawe.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. Wewe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa thamaki. We thamakĩra mwĩrĩ ũyũ na ũthamakĩre meciria maya na ngoro ĩno. Nĩnjũĩ thugundo nĩ nyingĩ iria irathugundwo mũthenya na ũtukũ. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria gũikio Ngai kĩgongona gĩtheru, na ĩrĩa ĩikĩtio. No nĩndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wa ũthingu, we Ngai wa Iburahĩmu, we Ngai wa ũtheru, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndagũtĩĩa mũno. Nĩũhete hinya na wathani wa kuohora ona wa kũruma. Nĩũhete hinya na wathani ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa thomagĩra andũ aku. Ndahoya ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, nĩgetha rĩrĩa ngũruma ndikae kũruma, rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa ngũrathima ngarathima, rĩrĩa ngwĩrwo nume ndikae kũruma, tondũ we nĩwe warĩ na Baraki na Balamu mahinda marĩa erekagĩrio bũrũri wa Isiraeli athia akarume Isiraeli. Ndirĩ kĩndũ ngũruma na ndirĩ kĩndũ nguoha, no ruo rwa ngoro nĩ rũgũkinyagĩrĩra na ũkaruona, meciria nĩ magũkinyagĩrĩra na ũkamona. Ũguo noguo ndwaya Ngai kĩgongona kĩa makĩrĩro kĩao gĩgũkinyĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra andũ aku. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbara ciothe cia kĩroho, we nĩ ũcirũaga na ũgacihotana. Nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga na gũtirĩ ũndũ ũtindaga ho. Nĩndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ ũndũ wambagĩrĩria na ũgathira. Gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩria na ndũthire. Ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru, maũndũ mothe no mathiraga. Ona mũndũ aciarwo akũraga na agakũra na akagimara, no acokaga kũrĩkĩrĩria kũhoha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa Isiraeli, we Ngai mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online kĩ moko-inĩ maku. Nĩnjũĩ nĩ gĩkũngerithĩria mwaki-inĩ, no nĩnjũĩ nĩ ngumĩra. Nĩnjũĩ nĩ gĩkũngerithĩria ruo-inĩ, no nĩnjũĩ nĩ ngũhotana. Nĩnjũĩ nĩ ngũkuithio mĩrigo mĩritũ, no nĩ ũkũhũthĩria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe ũraruta wĩra. Nĩwe wanyonirie ũrĩa ngũhanda kĩgongona gĩkĩ. Nĩwe wanyonirie nginya ũrĩa ngũrĩnjĩcita kĩgongona gĩkĩ. Nĩwe ũyũ ũrĩa kĩambĩrĩirie na nĩwe ũyũ harĩa gĩkinyĩte. Na arĩa mekũnyuĩra maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ, Mwathani ndũkanareke more. Ndũkanareke maĩ maya marũre. Reke manyuage maĩ maku makagĩo nĩ hinya waku. Gĩthima gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩwe ũkĩenjete. Niĩ no kũndua ũnduĩte mũrori. Nĩ kũrĩ meriragĩria ũũ ndariĩ noguo ndĩ. No Ngai kĩgongona kĩama itakomete kaburi-inĩ, itathiĩte okiri-inĩ. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, wĩra waku nĩ ngũruta ũrĩa ũgwathana. Wĩra waku nĩ ngũruta ũrĩa ũkũndeithia. Gũtiramakania ũrĩa thũ ingĩbanga, gũtiramakania ũrĩa andũ mangĩbanga, no nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩgocithagia na ndũikara ũtegocithĩtie. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkwĩonania na ndũikara ũteonanĩtie. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene na ndũgũikara ũtekĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩndahoya matũ makwa matiga gũthikĩrĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩndahoya matũ makwa matiga gũthikĩrĩria anabii a mathara, ona arĩa marotaga, ona arĩa marathaga. Gwakinya nĩgũtuĩria ũhoro ũyũ kĩrĩra-inĩ gĩaku, Mwathani, kenjage kũũthikĩrĩria na kũũigua. No he matũ makwa kũigua mũgambo waku ta ũrĩa Amazia aiguire mũgambo wa mũndũ waku, na ũthuthuria gĩkorwo nĩ wa mũndũ waku, tondũ ndamũhĩngĩcire na ndamũikirie irima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndendithia matũ makwa kũigua mũgambo kuma kũrĩ we, itegũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ, itegũthikĩrĩria kuma kũrĩ arata, itegũthikĩrĩria kuma kũrĩ arĩa maragũragia mohoro, ona arĩa meĩtaga diviners. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, Ngai mũnene wa nene. Ndarangĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma, ndarangĩrĩria ũthamaki wothe wa diviners, ndarangĩrĩria ũthamaki wothe wa gonaragũri, ndarangĩrĩria ũthamaki wothe wa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio.
ndaũrangĩrĩria na ndaũnina hinya githĩ tiwe wanjarĩirie na ibuku rĩa Ezekieli 12 no kiugo gĩkĩ nĩ kĩgongona no kĩnjĩra nĩ ihiga rĩtangĩng'atĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki nĩngwenda kuona ũkĩngonfamĩra kiugo gĩkĩ na nĩngwenda kuona ũkĩgocithia na kiugo gĩkĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama maraigua mũgambo wa Amazia arĩa matinda makĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matinda makĩaria wega mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matinda makĩaria ũru mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matinda makĩguoyohania na makĩũmanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ me moko-inĩ maku na nĩ andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki no nĩ ngwenda Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ngwenda mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ ngwenda wĩonanie na ũhotane na andũ aya ũndũ ũrĩa megũkũhoya mahotanĩre reke mone hinya na ũnene waku reke onani nyone hinya na ũnene waku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai wakwa mwathani wakwa ũmĩrĩria ngoro yakwa na meciria makwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe wĩra ũyũ ndwĩharagana na ndwĩthira kĩgongona gĩkĩ gĩtiharagana na gĩtiĩthira na gĩtigũthiĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marakĩrirĩria kĩ moko-inĩ makwa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtiĩthiĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marakĩrirĩria nĩgetha manange ng'ondu cia Ngai nĩgetha maharaganie wĩra wa Ngai kĩ moko-inĩ makwa nĩ niĩ ũnengereirie na nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ kũũnengereria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndĩharĩirie mwathani gũtekũmakania marimũ marĩa menjĩra gũtekũmakania marima marĩa menjetwo nĩ ndĩharĩirie ũndũ o wothe na tondũ nawe nĩ weharĩirie gũthiĩ mũtharaba-inĩ na woigire wĩra nĩ warĩka nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki igua tha cia wĩra ũyũ nĩgetha ũhotanĩre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ karibu sana mitambo-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe to mĩtheko rĩngĩ nĩ kũritũhaga rĩngĩ gũkahũtha na maũndũ macio mothe nĩ magocithagia Ngai witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno amen ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũhũrĩte thimũ okay no tũgũthiĩ na mbere tũgĩetagĩrĩra ndĩrenda tũingĩre ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe na tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe na tũtanambĩrĩria harĩa tũrakinyirie twĩtĩkie Ngai ũrĩa watoranĩirie Amazia na ũrĩa watũmire Amazia aigue kiugo gĩake nĩwe Ngai ũrĩa twendete tũraria haha ti nĩ tondũ tũrĩ ũgĩ ti nĩ tondũ nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ tũkĩrutana haha niĩ nawe tũraria nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai gwĩtĩkĩra kũrekererio kanua-inĩ gaitũ nĩgetha gĩkinyĩre arĩa mekwenda gũkinyĩrĩra gĩkinyĩrĩre arĩa mekwenda gũkinyĩrĩrwo nĩkĩo arĩa mekũrega tũtigane nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrerwo nĩ harĩ thimũ ĩraingĩra reke tũthikĩrĩrie no ũcio ũrahũra thimũ halo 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 gũciria nĩ ora Mwathani arogocwo nĩ tũtawũmĩrĩirwo ndĩ mwana wa Katandoha atĩ wĩtagwo atĩa halo nĩ mĩrĩkĩirwo ndĩ mwana wa Katandoha halo merekeirwo
Nĩũranjigua? Ndĩrakuigua. Okay. No nyende gũndirikana ndiraigua wega. Ndĩna Ngai nacokire ndĩna wiki ĩmwe. Na Ngai ici ngimeria kĩndũ nĩ ndiraigua ruo. Nĩko sawa. Ati nĩ ndĩraigua hena kĩndũ kĩnjitĩte mũmero. No nyende gũndirikana ndĩna wĩtĩkio nĩ kũhona. Wĩna wĩtĩkio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai? Nani nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkũhona mĩrĩkĩirũ. Amen. Na ti niĩ nĩ Jesu Kristo. Amen. Igĩrĩra guoko gwaku kuorĩo mũmero-inĩ ũcio wĩna Ngai. Nĩndaigĩrĩra. Ĩtĩkia hamwe naniĩ. Amen. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ewo Baba. Ndanengera na mĩrĩkĩirũ moko-inĩ maku. Ewo Ngai. Ndatheria guoko gũkũ gwake na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. We nĩwe wiki ũhonanagia. Ewo Na Jehova. wanahonania. Na nĩ ũhonanagia. Na Amen. nĩ ũkũhonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mĩrĩkĩirũ. Ngĩtĩkia wĩ Ngai. Ewo Na Baba. tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũthamakagĩra andũ arĩa makũria kĩũria na arĩa makwĩrwo mateithio nĩ mateithagia. Na arĩa marigariga mũrango gwaku nĩ ũmahingũragĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mĩrĩkĩirũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mĩrĩkĩirũ. Mũmero ũyũ wake ndaũnengera na moko-inĩ maku. Na ndaingata ndaimono ĩno ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Amen and amen. Amen. Uga nĩndetĩkia. Nĩndetĩkia. Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ ahonia. Na nĩ ahonia. Ndũkũrwara rĩngĩ mĩrĩ. Ke twĩtĩkie Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Thank you. Ayũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ akũrathime mĩrĩkĩirũ wĩ bũrũri ũcio wa Qatar. Na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na wĩtĩkĩre gũkirĩrĩria na gweterera Ngai ũyũ. Kwenda njikĩrwo rwĩmbo. Ndiũĩ kana harĩ mũndũ hũrĩte Mwathani gwetha ndikahotwo. Mwathani gwetha ndikahotwo. Ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesu witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro.
saitani aroto Usukani ureitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake saitani na ndwake Maikio mwaki-inĩ mũru cia ndwathe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Amen, amen, amen. Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tondũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota na ng'aragu to ng'aragu ya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana nyota to gĩa kũnyua nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maranyoterwo nĩ andũ na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ marerirĩria nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ marahũtĩra nĩ kũrĩ andũ marahũta maraga gĩkũrĩa na kũnyua nĩ tondũ waku na marerirĩria no ũkorirwo ũkuĩte ukorwo ũtarĩ ho makanyota mũno na makang'ara mũno matirerirĩria kiugo kĩa Ngai matiranyotera mũgambo wa Ngai maranyotera kuona ũtarĩ ho na kuona ũtarũgamĩte mbere yao ũkĩmera Jesũ nĩ Mwathani no Ngai witũ nĩ mũtugi Ngai witũ nĩ mũigua tha maranyotera ũtarĩ ho kuona atĩ ndũnahingũra kawĩra kau gaku ga thitima ũguo nĩguo marerirĩria maranyota nĩ nyota tu o mone tu kabanda kau gaku wendagia marigũ atĩ ndũnakahingũra mũthenya wa ũmũthĩ hau wendagĩria tũburaũci twaku nĩ kũrĩ andũ maranyota nĩho makerirĩria mone kana makanyotera handũ hau nĩgetha ndũgakorwo wĩho mũthenya wa rũciũ no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya wake nĩ ũkuonekana nĩ wega nĩ tondũ no tũhingũrĩte kĩrĩa kĩu kĩa thimũ mũndũ no ahũre thimũ na ndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgĩthiĩ tukihuraga thimo ici karibu sana Amen. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Amen. Ni Pastor wa Moira. Ni Pastor wa Moira. Karibu sana Pastor Rebecca. Gwenda kuhoya. Kihoe. Karibu. Amen. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagucokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi kĩro-inĩ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mathaa maya ma hwainĩ. Jehova nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa twarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe kĩgongona kĩriri. Kĩgongona kĩrĩa gĩtũraga tene na tene kĩrĩa gĩtathingithagio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Twagoca rĩtwa rĩaku tũrĩ hamwe na timu ya mahoya ma hwainĩ. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndambararia ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ. Kĩgongona gĩa ũthingu we nĩwe wateteire Joshua kĩgongona gĩa tha. Ũkiuga nĩ gĩcinga ũrutĩte iko mũthĩnjĩri ũrĩ hinya.
no kiuga nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩgetha aũrwo gakuo karĩ magigi na ithuĩ twarũgama ta timu ya Theophilus hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona gĩa ũthingu tũkiuga nguo yothe ĩ magigi angĩhakwo nĩ thũ kana kwa ndaimono ndĩrĩ na hinya na we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ũgwathana rĩu nĩgetha ũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamũhumbithia nguo toria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa tha twamũhumbithia nguo torania igũrũ rĩ mbara ciothe mũthĩnjĩri ũrĩ hinya ndagoca rĩtwa rĩaku na ndakũnenehia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩhĩire thogora igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũmũnengereirie igũrũ rĩa ihiga rĩrĩa Jesu Kristo nĩ ihiga rĩa koine rĩrĩa rĩtangĩoeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame werire Zekaria atĩ ũrĩa ũkageria kũrĩoya nĩakeguraria narĩo nake mũndũ wothe ũrageria kuoya ũtungata ũyũ nĩgetha ũtungumanie Jehova Ngai arĩ guoko-inĩ gwaku ũtungata ũyũ nĩ ũkũrũgama ngoma kĩendaga na atekwenda ndungata yaku nĩ gũthiĩ kũraihu ngoma kĩendaga na atekwenda nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ mũrĩhĩre thirĩ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ nĩ Jesu Kristo twaria hinya wa Ngai na twaria ũtoria igũrũ rĩa ũtungata ũyũ ndamwĩtĩrio hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa tha ihinda rĩrĩ agĩthiĩ na mbere gũtungata kĩgongona gĩa tha na kĩohorithia andũ aku twambararia na ndamwambararia na kũrĩ we amũkĩre hinya na amũkĩre ũtorania amũkĩre ũguũrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ metha nĩ warĩire ciana ciaku nĩgetha tũrĩe na tũnyue kuma metha-inĩ yaku Jehova ndetia revelation ya magegania igũrũ rĩ mũrĩithi ũyũ nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ wamũcagũrĩte arĩ mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ ũgakena rĩrĩa ng'ondu ciothe ikaumĩra gĩthaka-inĩ ndaria ũtoria igũrũ rĩake ndaria ũhotani igũrũ rĩake na kĩrĩa gĩothe ũgwĩkĩra moko-inĩ make nĩ thengio nĩ tondũ nĩ gĩgũkorwo na ũtoria mũtoranĩrie no muonekanĩre programu ĩno ĩ guoko-inĩ gwaku kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩ guoko-inĩ gwaku kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩ guoko-inĩ gwaku gĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia ũgĩtorania mbara no kĩgocithia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrũgamaga na niĩ mũno Ngai agwĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩ wega Ngai akũhithe na agwĩke maũndũ mega wĩ harĩ ũrĩ keheri-inĩ. Amen. Na ũtugi wa Jesu witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Amen. Nĩ tũgũtoria maũndũ mothe nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Thank you. Amen. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndenda kwaria kaũndũ kanini mũno. Njokete na thutha harĩa kamũra-inĩ ga kenda thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 25 na ngeria kaũndũ gaka ngĩgacokera. Nĩ ngwenda woe karamu gaku wandĩke date ya ũmũthĩ ithaa rĩrĩ na wĩkĩre star. He matukũ ngũtara, he mĩeri ngũtara, he mathaa ngũtara nyone kana Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ũguo wĩkĩre star wandĩke date ya ũmũthĩ mathaa ma ũmũthĩ nĩ thaa 2:13 na second 34 rĩu nĩ ngwenda gũtest Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake kana nĩ Ngai. O kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kĩgũkonfamĩra. Ndegũkonfamĩra na kũu nja, egũkonfamĩra o kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. So ũguo wĩ harĩ ũrĩ nĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũcio na thutha wa gũikara no ngakũririkania mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ndikara mũno na ndiĩthiĩ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai ekũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha
na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ mũhotani na nĩ ekwĩgocithia na ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũguo ũmakithĩtie ũmũthĩ, ona nĩ ndamaki thimũ-inĩ yakwa na nĩ ndamaki wega, na nĩ ngwenda ũndũ ũcio ũikare wĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũthamaki Amazia thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio 100 ndĩkĩhete mbũtũ ya ita ya Isiraeli rĩ, tũgũciĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩtara Amazia ũndũ mwega, tondũ arĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa gũkorwo wanatarwo nĩ mũndũ maũndũ moru, wa gũkorwo wanatarwo nĩ mũndũ agakũhĩtithia irima. Nĩ kũrĩ manatarwo nĩ mawakiri na marũya, tondũ mena hinya wa kũmatetera. Thiĩ ũteterwo nĩ rũya ũcio wĩhokete, thiĩ ũteterwo nĩ wakiri ũcio wĩhokete, no nĩ kũrĩ mũteteri wa kiugo gĩake, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtarabatara marũya ma mũhuro wa riũa, ũtarabatara ma advocate ma mũhuro wa riũa. Nĩ Ngai waragia na nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai wanarũa mbara na akahotana. Ngai taiguaga thithi ngĩaria ũhoro wake, Ngai taiguaga thĩna ngiuga nĩ Ngai, tondũ ndikainamĩrĩra gĩthomo kĩa mũndũ kana ndigiri, ndikainamĩrĩra ũtonga wa mũndũ nĩ tondũ nĩ mũtongu, ndikainamĩrĩra hinya wa mũndũ ona athamaki ona arĩa me itĩ-inĩ nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra hinya wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na gweterera tuone ũrĩa gĩgwĩka. Hinya ũyũ wa Ngai ndũkareke ũinamĩrĩre mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ, no hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũkwerekerie kiugo-inĩ kĩa Ngai ũinamĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Amazia matũ make makĩenda kũigua mũgambo wa kuma kũrĩ Ngai, nake Ngai akĩrekereria mũgambo wake kũrĩ mũndũ wake ũtahĩtithirie Amazia. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manahĩtithio nĩ aciari, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manahĩtithio nĩ arata, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manahĩtithio nĩ arutani arĩa mohĩgĩrĩire roho-inĩ wa gũthũkia, arĩa matohĩgĩrĩire roho-inĩ wa gũthondeka, moyo gũthũkia na kũharagania. No tondũ nĩ kũrĩ na mwaki Ngai ekũrekereria, na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, ona wageria kũhũndũra kĩgongona-inĩ ndwĩhũndũka, nĩ mũrekererie na rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomore, na Ngai ndũgatigithĩrie kũruta wĩra ũrĩa ũcirĩire kũruta na ũrĩa wĩharĩrĩirie gwĩka. Tondũ Amazia wa mahinda maya nĩ athikĩrĩirie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mũndũ ũtarĩ na roho wa Ngai, mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ wa Ngai, mũndũ ũtarĩ na ũmenyo wa Ngai, akohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ ma ũũgĩ wa mabuku ũrĩa ũtaheanagwo nĩ Ngai ũrĩa ũkobagio kuma harĩ mũndũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ hinya ũyũ wa Ngai tũraria ũhoro waguo wambe ũgerere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũcoke ũgũkinyĩrĩre, na nĩgetha ũcoke wĩgwatĩre, we wĩ mũtumia na wĩ mũthuri hamwe na ciana ciaku, ũwĩgwatĩre na wone no experience hinya wa Ngai. Nĩ tondũ Amazia, nĩ tondũ wa kũũria mũndũ wa Ngai kĩũria, rĩu nacio taranda iria ndarutĩte rĩ, mbeca iria ndarutĩte rĩ, nĩ kũũra ikũũra. Akĩmwĩra Jehova ahota gũkwĩhokera ingĩ nyingĩ gũkĩra icio. Mbeca iria ndarutĩte rĩ, wareka ciũre biũ mũndũ wa Ngai, Jehova ahota gũkwĩhokera nyingĩ gũkĩra icio. Gũtiramakania thugundo iria irathugundwo, no nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie
na Ngai uria njaragia horo wake, Ngai uria werekeire kumeria wira uyu wake, na nikio rugendo rurituhire, nikio ithuke cingihire bara-ini, nikio rugendo rumire, nikio ng'aragu inenehire, no ningugoca Ngai wa iguru tondu ndatiganagiria wakio mwihokete. Amazia ni tondu wa guthikiriria mundu wa Ngai, rugendo rukimuhuthira mundu wa Ngai, ni tondu wa kwaria na Amazia atamwihithiire na akimuhe uhoro uria wi wa ma. Ngai agituika wa gwika maundu manene moko-ini ma Amazia. Ningugoca Ngai wa Isiraeli, Ngai uyu uhotanagira Isiraeli rugendo-ini, niwe Ngai uria ndirenda twitikie nie hamwe nawe, ni tondu ona nie ndikinyaniretie ithimi, ona ni ndiohegereire maundu-ini, ona ngiruthiriria na thutha ndiri kindu ndinakio, ona ndiri kindu ndigwateire na moko makwa, no ni ndigwateire kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ndirateng'erania na utonga wa thi, ndirateng'erania na manyumba ona mafurati maria andu mareririria gwaka, no ni nguteng'erania na ngoro ino imwe, nigetha ndigirire ni yagia na hinya wa Ngai na ni yarugama kiugo-ini kia Ngai. Ngoro ino itegucenjia na itekugaruruka, ngoro ino niyo ngukinyirana nayo Mwathani, na undeithie ndigateng'eranie na makari ma thi, undeithie ndigateng'eranie na Lexus, undeithie ndigateng'eranie na Land Cruiser, no undeithie ndeng'eranie na ngoro ici nigetha cihande wega kiugo-ini giaku Ngai. Thank you Lord. Kila rwimbo Mr. Jeka. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Jesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhuruka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhuruka. Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhuruka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhuruka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai
Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Mũthamaki Amazia ndatetire rĩngĩ nĩ tondũ wa taranda, ndanegenire rĩngĩ nĩ tondũ wa taranda, ndoririe kĩũria rĩngĩ nĩ tondũ wa taranda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na ndangĩcenjia ona kana agarũrũke. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Hĩndĩ ĩyo Amazia agĩkĩamũrania mbũtũ ĩyo yumĩte, twĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 25 verse 10. Hĩndĩ ĩyo Amazia agĩkĩamũrania mbũtũ ĩyo yoimĩte Efiraimu na iria ingĩ, nĩguo ĩinũke, na tondũ ũcio andũ acio magĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Juda, nao magĩkĩhũndũka makĩinũka marakarĩte mũno. Saitani ti mũkenu nĩ mũrakaru, na tũtikũruta wĩra ũyũ nĩgetha tũkenie ndaimono. Tũkũruta wĩra ũyũ nĩgetha tũkenie ũrĩa watwĩtire. Tũkũruta wĩra ũyũ nĩgetha tũkenie ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo rwa ngoro. Ũrogĩa na thayũ na ũrogĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrogũtongoria meciria-inĩ marĩa mahagaigĩtio. Ngoro ĩno ĩteng'eretie kahũma, Ngai witũ arwekĩra thayũ ngoro-inĩ ĩyo yaku. Ruo rwa mũtwe nĩ rũkaga rĩmwe, nĩgetha ũririkane kũhoera andũ arĩa mararĩo nĩ mũtwe. Ruo rwa mũgongo nĩ rũkaga rĩmwe, ũkĩririkanio ũhoere andũ arĩa marĩ na ruo rwa mũgongo. Kũgũrũ no kũimbe wĩciragie nĩwe mũrwaru, no nĩ kanitha wa Ngai mũrwaru.
ngoro yaku no ĩteng'erio ũgeciria nĩwe ũrateng'erio, no nĩ andũ a Ngai mateng'eretio makahũma. Ngai witũ arotũteithia na arotũhe roho wa gũkũrana, nĩ tondũ Amazia ndatarire mbeca na ndakorirwo akĩbario mbeca. Aigua mũgambo wa Ngai nĩ kũwathĩkĩra wathĩkĩire, na rĩrĩa athĩkĩire mũgambo ũyũ wa Ngai, andũ aya makĩiyũrwo nĩ marakara, andũ aya makĩiyũrwo nĩ ruo, nĩ tondũ wa mũthamaki gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ ithuĩ athamaki kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ Saitani akĩendaga na atekwenda. Nĩ ithuĩ tũkũigua mũgambo ũyũ wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia thutha ũyũ kũrĩ ũndũ mwerũ Ngai egwĩka, na kũrĩ andũ ekwĩrũhĩria hinya, na kũrĩ andũ Ngai ekũhe muoyo, nĩgetha ngoro ici iriũke ihote kũgĩa na hinya wa kwamũkĩra hinya wa Ngai, na ihote gũtumũra kanua itarĩ na guoya, ciuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Andũ aya ona macinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Juda, no ririkane Juda nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũririkane Juda nĩ mũhĩrĩga wagaĩirwo wĩra ũrĩkũ? Ũririkane Aefiraimu, no menye Efiraimu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ũgai-inĩ wao kuma harĩ guka wao mathire gwĩtũria irĩma-inĩ, na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwandĩkĩtwo bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩna irĩma nyingĩ. Ũguo warĩ bũrũri wa gũthaithana, warĩ bũrũri warekereirio gũthaithana, no gũthaithana ihinda rĩrĩ nĩ gwathengete nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. No Amazia, mũndũ ũyũ mũthamaki, agĩthikĩrĩria mũndũ wa Ngai wega, na thikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai ndaconokire. Marakara rĩrĩa moimũrũrũkire, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũcio magĩcoka marakarĩte na magĩcoka makĩhũndũka matũkũyanĩte. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matũ ma Amazia ihinda rĩrĩ matinaconoka. Nĩ mona hinya na guoko kwa Ngai, nĩ mona hinya na ũtorania wa Ngai, na nĩ mona wĩhokeku wa Ngai, nĩ mona thayũ wa Ngai, na Ngai nĩ etĩkĩra gũkorwo arĩ hamwe nao. Ngai witũ arogwĩkĩra hinya, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa meciria-inĩ maku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa meciria-inĩ maku, wĩcirie wega na ũmenye na ũtaũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa ngoro-inĩ ĩno yaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa marakara maya, tondũ nĩmo matũmire Amazia amenye ti-itherũ ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, ti-itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, ti-itherũ ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai ũcio ahota kũnjĩhokera maũndũ mangĩ manene. Ngai ndũkanjĩhokere thahabu na betha, ndũkanjĩhokere manyũmba manene, ndũkanjĩhokere ngari cigweta, njĩhokere ũtungata moko-inĩ maya makwa. Nderirĩria ũnjĩhokere kiugo gĩaku, nderirĩria ũnjĩhokere ũtungata waku, nĩ tondũ wa ngoro ici, nĩ tondũ wa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nderirĩria kwĩhokerwo ũtungata mwerũ, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nderirĩria kwĩhokerwo ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, nĩ tondũ wa mbara iria ciĩ mbere, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ mbere, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩho. No Ngai we wĩhokagĩra andũ aku ũtungata, njĩhokere ũtungata moko-inĩ maya makwa. Andũ manerirĩria mapurado, andũ manerirĩria mĩgũnda mĩnene, na nĩ ya gũthira. Kĩrĩa Ngai ũĩ nĩ gĩgũthirĩra gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkanjĩhokere, no njĩhokere ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aku nĩ manyarirĩkĩte mũno, kanitha waku nĩ ũgereirio ruo-inĩ, thĩna ũyũ nĩ umĩrĩte mũno, andũ aya matirĩ na thoni, no Ngai wa igũrũ we ũiguaga. Njĩhokere ũtungata ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũguo watũmire mũndũ gwĩtwo Amazia matũ make makwenda na mathikĩrĩria mũndũ waku. Ndendithia matũ maya Mwathani kũigua mũgambo waku arĩ guo,
itekwenda kurathirwo kana kuroterwo, itekwenda kuonerwo maundu, nyonerwo ni Roho Mutheru wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Roho uyu ndangigutara urua guikia irima, roho uyu ndangigutongoria gaguikie rui. Roho wa Ngai ndatongoragia mundu nigetha thia kagere ngero. Roho wa Ngai ni gucokaniriria ucokanagiriria. Roho wa Ngai ti wa kuhurunja, roho wa Ngai ti wa kuharagania, roho wa Ngai ni wa gutiririra. Moko ma Ngai witu moe gutungumania na makamenya gutira wega. Ninderiria moko maya makwa mehokerwo tungata mweru hwaini wa muthenya wa umuthi ni tondu wa kigongona kia Ngai, ni tondu wa riri na hinya wa Ngai. Ni njui andu manahenio na makaheneka, andu mananyitwo migwate meciria na makanyiteka, andu manahenio ngoro ciao na ikaheneka, andu manendithio kindu gutari, andu manendithio wendo hatari, andu manendithio Ngai matoi. No ndiraria uhoro wa Ngai wa Isiraeli, Ngai mutura muoyo, Ngai uiguaga, na Ngai uyu ni avikagwo ni andu, na avikwo ni andu makoima andu thutha, na ni kufiki mafikite Ngai uyu. Ngai urotio no rokumi uri ogite-ini giaku gio thingu, ni tondu ndu uyu no ugukinyagira, ni tondu ndu uyu no ugukinyagira, na no wonaga Mwathani. Ni ndirenda anja, ni ndirenda unjihokere utungata uyu muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Wihokere andu aya Mwathani, maitho makuona na matu ma gukuigua, nigetha mamenye uhoro wa Ngai uria ndiraria uhoro wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai uyu ni mwihokeku, na Ngai uyu ni muthingu, Ngai uyu ni muigua tha, Ngai uyu ni atiragirira. Tirira ngoro ya andu aya Mwathani, na hinya waku ukorwo ri iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku, tondu marakara matho ni marahukite, marakara matho ni moimirite, ni meonanitie. No ni ngugoca Ngai wa Amazia tondu atiganirie nginya taranda. Ni ngugoca Ngai wa muthamaki uyu uria watumire matu make mahonoke, akigua mugambo kuma giti-ini gia thamaki. Ucio niwe Ngai uria ndiretikia, no ucio niwe Ngai uria nyendete, na Ngai uria ngwaria uhoro wake, na ndiitigithiria na ndiirekia kiria kirendwo ndakiendirekia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No thikiriria wega na unjigue, no thikiriria wega na unyite, na ndirakua ni ndiraikaranga nigukinyia miaka igana rimwe ngihunjagia utugi wa Ngai. Ona we ndwithira uteyoneire mawiko ma Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutiramakania Saitani abangite atia, gutiramakania daimono ibangite atia, no matu makwa ni mekuigua mugambo wa Ngai. Matu maku reke maigue mugambo wa Ngai na maigue kiugo kia Ngai, nigetha twarane hamwe na Ngai uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu mwike maundu manene na mwike maundu mega. Thiini wa Kamuraini ga 11 maandiko makoiga atiriri, nake Amazia agikiyumiriria agitongoria andu ake. Ni kwiyumiriria yumiriria, no ni agerete ruo-ini rwa gute indo. Ni kwiyumiriria yumiriria, no ni agerete ngero-ini fulani. Ni kwiyumiriria ndungata cia Ngai ciyumagiriria. Ni mukaga muthecetwo ni kanyui, no mundu uyu wa Ngai agakorwo aturitwo ruhiu na njora, no arakwira umiriria. Jesu witu ni aroka gwika undu ungi mweru. Ni ukaga uthecetwo ni kamuigua, nake athecetwo na itimo agakwira umiriria. Jesu witu ni aroka gwika maundu manene, ni tondu ona Amazia ni kwiyumiriria yumagiriria, agikiyumiriria muno na akiyumiriria ta muthamaki. Oguo noguo tukubatara kwiyumiriria andu a Ngai, noguo andu a kigongona giki kia mahoya ma hwaini mukubatara kwiyumiriria na muigue mugambo wa Ngai, ni tondu ni ihinda ria kwiyumiriria na ni ihinda ria gutwarana na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku ati thiini wa Kamuraini ga 11 thiini wa maandiko maundu ma matuko ma tene thiini wa 2 Chronicles ni ndona andu marandika makoiga matiranyita maundu ma matuko ma tene ni iriku 25 Kamuraini ga 11 ati nake Amazia agikiyumiriria agitongoria andu ake, akiyumiriria agitongoria andu ake. Ngai he umiriru ta wa Amazia, he kumiriria ngoro ino yakwa, he kumiriria meciria maya makwa, nyumiriria urimu uria uri thi ino,
njumirirĩa ũrimũ ũrĩa ũrĩ na andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, he roho wa kũũmĩrĩria ngoro ĩno, he roho wa kũũmĩrĩria mwĩrĩ-inĩ ũyũ, ona wateng'erio reke ndikanae kũhũma. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke kũũmĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa andũ aya, nĩgetha momĩrĩrie wĩra-inĩ waku na momĩrĩrie ũtungata-inĩ ũyũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩyũmĩrĩria mũno, agĩkĩyũmĩrĩria mũno, agĩtongoria andũ ake. Ngai ndeithia kũũmĩrĩria, ndongoria andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndongoria andũ a kĩgongona gĩa Theophilus TV online, na ohe kũũmĩrĩria, gũtekũmakania maũndũ marĩa ngũigua na thimũ ĩno, gũtekũmakania maũndũ marĩa ngwĩrwo na thimũ ĩno, gũtekũmakania ũrĩa ngũtũngana na andũ manjĩre, gũtekũmakania ũrĩa ngũtũmanĩrwo njĩrwo, no Ngai he kũũmĩrĩria, tondũ ndiĩte kĩoneki na ndiĩte muoroto na thĩna ũrokĩra haha, atĩ ndiĩkua na ndwĩkua. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kũũragĩrwo na gũkũ mĩtaro atĩ tũhũragwo rithathi. Ĩhĩ, igũrũ rĩrekagĩrĩria security ya andũ arĩo, nĩgetha rĩmagitĩre. Onawe wĩ mũgitĩre, hinya wa Ngai ũrokũgitĩra, hinya wa Ngai ũrogũtoranĩria, hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩndĩretĩkia kwĩ Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩyonanagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha na Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Mũthamaki ũyũ Amazia agĩkĩyũmĩrĩria, agĩtongoria andũ ake, agĩkinya gĩtuamba-inĩ gĩa cumbĩ, akĩhũra andũ 10,000 a ciana cia Seiru, akĩmoraga. Ngai mũthamaki wa thamaki, ũyũ wathamakĩire mũndũ ũgwĩtwo Amazia, thũ citũ ona itikinyĩte 10,000, thũ cia kĩgongona itikinyĩte 1,000, ona itikinyĩte 200. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Ruta wĩra na kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akĩmoragĩra kĩanda-inĩ kĩu gĩa Seiru. Tareke tũthome Kamũra 12. Ningĩ ciana icio cia Juda ikĩgwata andũ 10,000 mĩgwate, ikĩmatwara o igũrũ gacũmbĩrĩ ka rwaro rwa ihiga, ikĩmakurumania na thĩ, moimĩte hau igũrũ rũu rwa rwaro rwa ihiga, nao othe makĩhehenjeka. Ũnyite kiugo gĩkĩ na ũnũmie. Nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ kĩrũmĩrĩire andũ, no nĩ mũgũkinyio handũ mũkurumanio, nĩ hegũkinya handũ mũkurumanio, na wakurumanio nĩ thĩna waku, wabacanio nĩ thĩna waku, ndũkoiga ndwaiguire na ndũkoiga nduonire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ ningĩ ciana cia Juda igĩkĩgwata andũ acio mĩgwate. Andũ a Ngai nĩ magwatĩtwo mĩgwate meciria-inĩ, andũ a Ngai nĩ magwatĩtwo mĩgwate ngoro-inĩ ciao, makaga gũtaũkwo na kũmenya, makaga kwĩigua na makaga gwĩtaũkwo. No nĩ ngũkũhoera Ngai wa igũrũ, we wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na we ũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, na we wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndũkae kũgwatwo mĩgwate meciria maku, ndũkae kũgwatwo mĩgwate ngoro yaku, tondũ agũkũgwati mĩgwate megũgũthekia magĩtuaga nĩ Ngai wa igũrũ maratungata, no mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai ũyũ wa igũrũ tondũ nĩ mwĩhokeku, menyera ndũkae gũtungumanio, na gũtungumanio nĩ kũnyitwo ũkagarũranio, ũkagũithanio na ũgathecithio mũtwe thĩ, ũgathira ũkarigagwo nĩ atĩa. Ihinda nĩ rĩrakinya, we ũiguĩte ume wĩthare, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩ hakuhĩ. Andũ aya Ngai magĩtuĩka nĩ manyitwo mĩgwate, na manyitwo mĩgwate, moimĩte andũ kĩrĩndĩ thutha, magĩtungumanio o rĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ megũtungumanio, nĩ kũrĩ andũ mekũbacanio ngoro, nĩ kũrĩ andũ mekuga tũtiroĩ ũguo nĩguo kũhana, tũtiroĩ ũguo nĩguo gũikarĩte. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ arĩa mekũigua mũgambo ũyũ, arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ, nĩ megwĩtira wega na matiĩtuĩkaga gũtungumanio. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka wa gũtungumanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ ningĩ ciana cia Juda, thĩinĩ wa Kamũra 12 nĩgetha ũnyite wega, nĩ nyenda mũndũ akanyita wega ndakanoige ndaiguire. Atĩ ningĩ ciana icio cia Juda ikĩgwata andũ angĩ 10,000 mĩgwate, ikĩmatwara o igũrũ gacũmbĩrĩ ka rwaro rwa ihiga. Gũtwarwo igũrũ gacũmbĩrĩ ka rwaro rwa ihiga nĩ gũtũgĩrio, gatũgĩrio, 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 ũgatũgĩrio, gatũgĩrio,
no athie gukurumanio wathie kuguthithanio na mutwe na thi. Ngai uyu wa Isiraeli niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake, Ngai muthingu utekureka andu a kigongona giki kia mahoya ma hwaini giki gia Theophilus TV online matungumanio kana manyitwo migwate thiini wa ritwa ria Jesu. We wirekie haria unyiteirwo migwate, we wirekie haria unyiteirwo migwate, na ukigwatwo migwate mandiko maroiga ati matwarirwo haria iguru gacumbiri gutire mundu utamonire, magitwarwo iguru gacumbiri handu hothe andu othe maramona na makioneka ni makinya maria andu ngiri nyingi ni andu ngiri 10 makioneka kirindi kiu tari kio kina njira, gukioneka kirindi kiu tari kio kiraiti, gukioneka kirindi kiu tari kio kina hinya, tondu andu ni hari police matumagira ati uingi ati tiga ko makio ni uingi, makio ni uria Ngai akwariirie, makio ni mugambo uria uiguite, tondu ni andu ngiri 10 magwatirwo migwate magitwarwo haria karima iguru magacumbiri magicoka magioka makibacanio the pu. Ngai arondeithia na guteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Reke njoke rio ringi ria muico. Ningi ciana icio cia Juda ikigwata andu ngiri 10 migwate ikimatwara o iguru gacumbiri ka rwaro rwa ihiga ikimakurumania na thi moimite hau iguru ria rwaro rwa ihiga, nao othe makihehenjeka. Ihinda ni rigukinya, ihinda ni rigukinya kuhehenjeka ni gukuoneka kwa ngoro, kuhehenjeka kwa meciria ni gukuoneka, no yo ni urathi ndirakuhe na ni ugukinyanira. Thiini wa Kamũra-inĩ ga 13 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na andu mena ruo ni tondu wa kiugo giki kia Amazia, andu mena thina reke ngwire, na andu ni mararakitwo, na andu ni maiguite thina. To mothe maundu maria nyonete ni umuthe ndikumwira ndina wira andu a Ngai ni ruo na thina, no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu ni menyete uria ngimenyete, na ni wega ni tondu andu othe twagitindania nao haria tuma handu keheri-ini. Ngai amurathime muno na kimwike maundu mega motugi, ona ria tuma nao kiroko gia tene. Ngai amurathime na mwike maundu mega motugi, aria tugeira na giikaro nao kuma thinacera aimini kuma the 1:30 nginya the 4, kuma the 4 guko nginya the 7 guko ningi nginya the 8. Ngai amurathime na mwike maundu mega motugi. Ni wega ni tondu wa Ngai guthara andu aya matikae gukurumanio thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndireciretie kiugo giki ni gikukorwo na mbara ndito guo, na ndireciretie andu ni megutaukwo na njira ndito guo, na ndireciretie andu ni mekurarakwo, kuri andu mekurarakwo, kuri andu mekuigua ruo, kuri angi megukena, kuri megucokia ngatho, kuri mekuigua thina. Ngai urotio no rokumio tondu mugambo toyo noguo watumirie andu aku maninwo, no nie ndire kundu ndirathii na ndiraninwo. Ndi haha ngihunjagia Jesu athire akiuga thie wire mbweo ndiguku muthi na rucio na matuku 3 ngihunjagia ithua igithiaga itumumu ikionaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mandiko makoiga atia? Tareke ngucokera Kamũra-inĩ ga 12 ria muico. Ningi ciana icio cia Juda ikigwata andu ngiri 10 migwate ikimatwara o iguru gacumbiri ka rwaro rwa ihiga ikimakurumania na thi moimite hau iguru ria rwaro rwa ihiga, nao othe makihehenjeka maigitwo magaragaritio kuma iguru nginya thiri na ni makurumanio ri kuhehenjeka guku ti gukiunikanga mwiri na guthira no horo ucio ugakiriganira. Ngai witu arotio muno. Kamũra-inĩ ga 13 gakoiga atiriri, no riri mbuto ya ita iria yahundurirwo ni Amazia ndigatwarana nake ita-ini ri igitharika matura ma Juda kuma Samaria o nginya Bethi-Horoni igikiuraga andu ngiri 3 amo na igitaha indo nyingi. Ngai witu arohewo goci muno, na ngwiciria ni uranyita wega na ni uratwarana nanie. Aya ni aria maregire merio matigatwarana, mundu gwitwo Amazia igire matigatwarana nao na matigathie ita nao no marutire wira wa kunyamaria Samaria o nginya kure itura ria Bethi-Horoni na makiuraga andu ngiri 3 a matura macio na igitaha indo nyingi. Andu ni mambiriria kwigwatira itura na hinya wa Ngai ukionekana. Thiini wa Kamũra-inĩ ga 14 karoiga atia? Karatwira atiriri, na gugikinya atiri ati thutha wa Amazia oima kuraga Aedomu ri
agicoka agioka na ngai cia ciana cia Seiru agicihanda ituike ciake na agicinamirira acihoe ona agicicinira ofumba. Haha nio ndirakwiraga Amazia ni agaruruka ria keri ni tondu uthamaki ni wagacira no uthamaki wi kugacira andu ni magarurukaga uthamaki wi kugacira andu ni mekinyagira ni kuri andu mendaga uthamaki wagacira makaherithia riangi no ngai witu ndereka we oherithike ndereka nie herithike uthamaki wagacira rekei ngai witu ateo muthamaki oninge ni agaruruka akiinuka na ngai cia Seiru agicihanda gwake na akiamberia gucinamirira na guthukia muno agicurutira magongona magoro muno magucicinira ofumba no ni tondu uthamaki wa Amazia ni wagacira tondu ndiramwirite haha tondu mundu uyu nietikitie ngai Jehova no maundu maya ndamekireire agwateirie na ngoro yake niguo mandiko maroigaga haria kamuraini ga keri tareke tucokere nake agigika maundu maria monagwo magireire ni Jehova no ndamekire agwateirie na ngoro yake yothe nigetha tucoke tukinye na haha kamuraini ga 14 na gugikinya atiri ati thutha wa Amazia oima kuraga Aedomu ri agicoka agioka na ngai cia ciana cia Seiru agicianda ituike ciake na agicinamirira acihoe ona agicicinira ofumba. Ngai witu ni mwihokeku ndukae kugaruruka ndukae kwenda ngai nigetha guteithie na nigetha utonge ndukae gwetha ngai ati nigetha hihi wona gya kuria na gya kunywa ndukae kwenda ngai nigetha witongie na kiugo giki ndukae kwenda ngai ni tondu wa kuria na kunywa enda ngai ni tondu ni ngai na ni agakuhe muoyo wa tene na tene na mandiko moigaga gukena na kurathimwo ni andu aria mateigagira utonga wao makumbi-ini kuria uriagwo ni memenyi makeigira utonga wao matu-ini. Ngai witu aroteo na arokumio maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu riu ni agacira ningi na ni ambiriria kwambararia ngai cia mihianano. Tareke tuthie na mbere kabla-ini ka 15 tondu ucio Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Amazia akimurekeria munabii akimuria atiri niki giatuma urongorie ngai cia nduriri mutikae kurongoria ngai cia nduriri mutikae kurongoria ngai cia uingi wa kirindi mutikae kurongoria ngai cia nduriri rongoria ngai wa Isiraeli ngai uri utangicenjia no tangigaruruka noyo ni ngai mwihokeku na ngai muiguatha akimurekeria munabii akimuria atiriri Amazia niki giatuma urongorie ngai cia nduriri niki giatuma urongorie ngai yanda niki giatuma urongorie ngai itaiguaga niki giatuma urongorie ngai ng'eni ngai arotuteithia ngai ino ni rongoretio ni andu nginya na mari makanitha-ini ni andu nginya na mari kiugo-ini kia ngai na tutiramataukwo no iguru ni rikurehe utauku rituikanie nginya ngoro-ini thiini citu ona ngai akuhe roho wa gukurana utuikanie nginya ngoro-ini ino ya Bishop John Githire ngai akuguririo uri hana na uri etari ngai akuguririo tungata uri tungatagwo uri hana na nigetha utaukwo na umenye na ni tondu andu aingi ni ngai cia nduriri maratungata ni ngai cia uingi wa andu maratungata no ti ngai wa Isiraeli na handu hena uingi wa andu hena uingi wa fedha na dhahabu hena uingi wa utonga munene ngai uyu haruruka nigetha urugamie andu aku aria urenda kurugamia ihinda-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa ngai uria wi iguru muno ati niki giatuma urongorie ngai cia nduriri o icio ciagire kuhonokia andu acio imarute moko-ini maku ngai ino wehoka ya mbeca ri ngai ino wehoka ya mataro matari kiguni ri ni kuhonoketie ni ana kuhonia ni ana kuringira kiama ngai ino ya mihianano ngai ino wainamirira ya nyukwa kana thoguo ri niri ya kuhonia niri ya gukiria gitanda-ini ni ngai uriku uhonanagia ni ngai uriku wikiranaga hinya ni hinya wa ngai uriku tubatie kwamukira githe ti hinya wa ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo muno ati ngai icio ri citiahotire kuhonokia andu acio marute moko-ini maku ngai icio wehoka cia device cia maheni cia device cia andu aria mohegereire maundu-ini ma thi tondu ni maundu-ini ma thi ngai aroguteithia ngai arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa ngai uria wi iguru muno na ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe niki giatuma urongorie ngai cia nduriri
o icio ciagire kuhonokia andu acio imarute moko-ini maku. Kamũra-inĩ ga 16 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩyo maragia mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, hĩ nĩ gũtua tũgĩgũtuĩte mũhei mũthamaki kĩrĩra, kira ũkwenda kwĩhũrithia nĩkĩ? Nake mũnabii ũcio agĩtiga ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩacirĩire gũkũũraga nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na nĩ warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Ngai ndũkorage mũndũ ona ũmwe. Andũ aya matonete hinya na ũnene waku. Nĩ njũĩ wanacirĩra kũninana. Ngambararia moko makwa na igũrũ ngoiga ndũkaninane, no kaga kũninana. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama wanathugunda mbara ũcomorete rũhiũ njora. Ngambararia moko maya Mwathani ũkanjigua, no kanjigua. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ wa kũgarũrũka kwa Amazia nĩ ũcirĩire kũmũnina. Thank you Lord. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na nĩ warega kũigua kĩrĩra gĩakwa. Twakinyia kamũra-inĩ ga 17 niho tũgathiĩ na mbere rũciũ tũrĩkie. Twambĩrĩria hau kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha ũnyite no understand. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ mweka wega mũno nĩ tondũ wa kũhoera ngoro ĩno, nĩ tondũ wa kũhoera mwĩrĩ ũyũ, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩria hinya. Ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai hinya wake ũrĩ igũrũ ritũ. Ndiramenyete ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũraraka nginya andũ arĩa marĩ na ma PhD. Ndiramenyete nĩ kũraraka andũ aingĩ. Ndiramenyete no mwene kũmĩrekereria nĩ thengio, tondũ na ndiramĩaragia ĩno ritũ, no nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ĩguũranĩtie, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa yonanĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndiratithia, ndirahuka, ndiroma, ndirakua, onawe taguo. Tũhunjie Ngai na twĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau, onakorwo ciĩna mbara na mĩtego mĩingĩ cigĩirwo, no Ngai nĩekũhotana. Nĩ 0722 470 544 0720 44 34 64. Paybill number nĩyo ĩ hau 41981. Onakorwo nĩ kũrĩ andũ matendaga kũmĩona paybill number ĩyo, nĩyo ya Theophilus Church ĩnyitithanĩtio na Theophilus TV online, na nĩyo ĩrehage rĩtwa rĩa kanitha nĩgetha maũndũ mahote kũigwo inoda. Nĩ wega ũrĩa guoko gwaku kuorĩo gweka nĩ gũtige kũmenyithia kuo motho. Ũrĩa kuo motho gweka nĩ gũtige kũmenyithia kuorĩo. Tiga kwanĩka maũndũ marĩa weka, tiga kwanĩka wĩra ũrĩa waruta, ũrĩ sadaka, ũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ũrĩ sacrifice. Tiga kũreka mũndũ ũcio ũngĩ amenye igongona rĩrĩa waruta ũrĩa rĩtariĩ. Nĩ egũgũthũkia meciria, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na nĩkĩo Jesũ oigire, na nĩ Jesũ oigire kiugo gĩkĩ na ndiĩ kana nĩ mũmenyaga ũguo, atĩ ũrĩa guoko gwaku kuo motho gweka gũtikamenyithie kuorĩo, ũrĩa kuorĩo gweka gũtikamenyithie kuo motho. Ĩkai maũndũ, ona maandĩko magathiĩ na mbere hau kĩanda nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩhe mũrũ wa nyũkwa kabuti tiga gũtinda ũkĩhuha coro. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, na mũtũũrie kiugo-inĩ gĩake, na mũtũũrie wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Ithe wa muoyo nĩ tondũ wa kweheria ruo rũrĩa ruma ngoro-inĩ yakwa, ruma kĩgongona-inĩ Mwathani. Andũ othe meruo-inĩ Mwathani mahonokie, reke mone hinya waku, na toguo wacaĩra ngoro ĩno yakwa wamĩhonokia. Ruo ruma rũnene ta rũrĩa rwarĩ na Danieli rũkũhanaga ta rwa gĩkuũ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ kwaga kũreka maithori makwa maitĩke andũ aya makĩyonagĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ
tondu ruo ruru ni rwakinyirira andu aku na nimekuohoka na nimekuona hinya waku ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ruo ruru ni ruingi mwathani no we ni rui baba ruta wira waku Ngai na wigocithie muthenya gutanatuka ni tondu witagwo Ngai ndaria kirathimo kuri andu aria marugamaga na wira uyu waku matari no hinga ngoro-ini ciao matari no cuke ngoro-ini ciao matari na atirutaga nigetha mongererwo nyongeri marutaga nigetha wira waku rugame ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno wega waku no tugi waku reke uigane andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amurathime muno inyuothe muri mwena-ini wa YouTube inyuothe muri mwena-ini wa Facebook maria mari mwena-ini wa fan page Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muigano ni utugi wa Ngai na kungikinyanira Ngai ni aciriire guturaga ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu toguo aciriire kuraga Amazia ni tondu wa kuhoya mihianano Ngai tutigithukanie na ikuo ici ni tuherete ruo ruru tutigithukanie na ruo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai we honokanagia honokia nyume gikuo-ini honokia nyume waganu-ini ni tondu wi Ngai ndatua matua mega na marumu magukumbura na kuga wi mwathani Jehova rathima ya mahonoka na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngitikia ni Ngai wa mathura na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutwana twacokia ngatho Ngai amurathime na mwike wega tuonane muthenya wa rucio thaa 1:30 nginya thaa 3 na muthenya wa Saturday thaa 4 ni tugakorwo tugithie na mbere na kigoco gitu na ni tugucenjia muthenya ucio wa Wednesday tondu haria turi na wabici citu turi hakuhi na este tukunegera andu muno na twarora undu ucio twakorwo tukirora undu ucio uria utari turona ni wega ukoragwo na kigoco Saturday thaa 4 nigetha gikinyiririe andu tondu ki YouTube-ini wenda gucokera ni gucokera Saturday thaa 4 ni turacenjirie muthenya wa Wednesday ni undu wa kuhe andu aria maturigiceirie peace of mind na tondu ndina thu nyingi ndugecirie ati othe ni arata nginya ona kuria turi ona thu na nginya ona haria ndiri ona thu wathi na kuu uri ona thu reke itugerie wira uria wagirire ni ngukenera Ngai ni tondu wa muciidi imwe unjirire keep distance ni hari report yaku turaheo ndera Ngai ni thengio na tuhetwo ni ng'ania ni thengio ni tugu keep distance Ngai amurathime na mwike maundu mega motugi na Ngai amutoranirie maundu-ini mega ni thengio na uri hari uri kutia Ngai akurathime na kuhe promotion wira-ini ucio ni tondu wa roho wa ugi na ni tondu wa roho wa menyo na ni tondu wa guthara mbere tondu wi murata wakwa Ngai akurathime na ni tondu wa advice iria ukiheire Ngai akurathime muno na gwike maundu mega motugi na urare thayu na ugie na hinya wa Ngai na uge wa Ngai ukorwo uri iguru riaku kiugo kia Ngai gikorwo kiri iguru riaku uthingu wa Ngai ukorwo uri iguru riaku twikirirwo rwimbo rwaku batwarikia kuga wega wa mwathani witu Jesu Kristo tume kahora na tuthie na thayo wa Ngai wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na igana ikarare muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ
Kuria niki makona guoko-ini kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, kuria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.